Mathaa-inĩ ma thinacara cia rũcinĩ barabara ciothe taũni-inĩ ya Murang'a na Mukuyu, mbica yuma ya arutwo a thukuru iria irĩ hakuhĩ na taũni ya Murang'a makĩhĩka gũthiĩ thukuru matanacererwo. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mbiri ũrĩa ũrĩ itĩna inini kuma taũni-inĩ ya Murang'a, arutwo na aciari megũthimagĩrwo ikĩro cia ũrugarĩ kĩhingo-inĩ na maingĩra makora maĩ na thabuni nĩ ũndũ wa gwĩthamba moko. Nĩ ingĩenda mũciari o wothe ũrĩa ũikarĩte na mwana mũciĩ amũrekererio ke cukuru, tondũ gũkũ tutiĩharĩirie kũrekereria ciana oro ũguo, nĩ tũmabangĩire ũrĩa magwĩthamba wega na mage kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Kũringana na mũrutani mũnene gũkũ Beatrice Wanja, mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yothe ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra Ministry ya Gĩthomo na ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ magathĩkĩte na no megũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra. Ona ta rĩu rĩrĩa tũrarĩ na class 8 na class 4 nĩ tũramamenyereire na gũtirĩ mwana ũrahaire kana ara complain nĩ tondũ wa any problem. Koguo nĩ tũmamenyereire na no tũgũthiĩ na mbere na kũmamenyerera. Tukoha thabarĩ nginya mwena wa Kongo-inĩ, nakuo gũkũ nĩ thukuru wa mũndũ kĩũmbe ũĩkaine ta Green Cottage, kũrĩa mĩhang'o ya kuoya arutwo rathiĩ na mbere. Mũrutani mũnene gũkũ Joyfrey Chege augĩte nĩ meharĩirie na mena mĩberethi na matangi ma maĩ 62 na gũtirĩ mũrutwo gwĩtĩkĩrwo cukuru-inĩ ũyũ atarĩ na mask. Nĩ tũgeretie maũndũ marĩa mothe thirikari ugĩte. Akorwo nĩ gwĩthamba moko nĩ muona harĩa, na twĩna hangĩ haha na twĩna matangi maiganu, taps nĩ njiganu na o ciothe nĩ ciĩkĩrĩtwo social distance, nĩ kũ make sure that ciana citũ rĩrĩa cioka ciothe citirĩ na ũgwati wa kũnyita COVID-19. Aciari aingĩ maroneka gũkenio nĩ thukuru kũhingũrwo, amu ciana nĩ iraikarĩte mũciĩ ihinda iraya. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.